Good. Thank you muno. Wa Inoro TV oregi hare hothe uri karibu sana tugithina mbere na tafarira yote ti bururi-ini Inoro rucine turi na Njoro 1 mweshimo wa Joseph Kiuna lero gugethia muno ni cucu wa Nyakairo no kumumenya cucu wa Nyakairo ajira ni gia kou mundu ungi arajira atia oyo adumira SMS etagwo David Moremi arajira nguria kana ni urona ta Deputy President arari na itemi toria adoma maroiga ithurano-ini icio murari nacio cia kiama kiu ni gucokia kenyandike hake Deputy President ucio nake kuona kimera tikuria ajira gugethia muno etagwo Joan ari kuria Thika. I can smell danger. Independent hakuna time watapea president space impeachment no dagika oyothe rikorwo twamucokeria ituge oro iria oyo atagwo Caroline Mwehaki ari kuria kurugitwo Mangu Gatundo. Mheshimiwa MCA Wanago Wanyeke Wanago no county ya Nakuru ninyendete Mheshimiwa Kiuna muno tondu aragia ndeto shararuko hatari kuhithirira ogwo niguo kuri kuona kimera tikuria na tigotheke tutikararamie makombe wajiko ni arategirwo na gioko kiu Mheshimiwa Wagweta no ngai ari mbere uyo tagwo John Corona ugiuga atia igiro rigie maundu macio da kugwetera maundu macio ni mega nacio magweta uguo njaragia yes na Kiuna ndetigiraga na ndaconokaga tondu njitikitie wi muhuro wa riua wa mbere wi muteti wagirwo kurugama na ma na uri gwitigira. Deputy President Ruto hari ndwekire Njoro kana ithurano-ini cia Jubilee undu ucio na tutigeria jau ni haria njugiro haria kiambiriria ciuna gwo rukomo yathura mumianiriri mugindari mihere ohoro. Daniel G Kahio muthuri ucio ti Mheshimiwa Kiuna ena ugima muingi muno na ari korone ukiheo mweke gutungatira bururi na ikiro ingi agucokeria ngatho ni undu wa gwitikira uria kwathire na uria uraria na agitugeithia etagwo Daniel G Kahio. Aya mundu ungi watuma yake guko kwa Facebook aretwa Alice Githoi kama ugethikai muno ira muthuri ucio narekire wega muno ni kwaga kurugaruga ona ataiganire na ithurano cia Jubilee wikionereria kiega. Murugana kiatuma oiga Rachel Njoroge aroiga tugeitheke uraria mana kihoto na wena matua marumu thayo niguo turenda ginya hede ethurano ona tuthie na mbere. Kionyo aritura ria magumu aroiga kama utoria Mheshimiwa Kiuna kari o abunge aria marari bunge maraigirwo mwira ni muingi urari na marakara hatire gioko kiraikirio cokia kiu. Thank you. Hari horo wa gioko tutikuga muno no ria njugira haria kiambiriria ni ati Wanjiku o ucio urari kuo na njambe njuge kindu kimwe ati Jubilee nominations kana many nomination kana mucunjo andu aria moimagira kindu 10 to 20% hari muingi wa Kenya aige andu a Kenya matikoragwo me politically active especially maragio rurimi rwitu makome mihango-ini yao ya unduire kana o muthenya andu aria moimagira that 10 to 20% ni moimirite no githurano kiria kia general election kia mweri wenana othe nibakamururuka na hindi iyo niguo mukamenya matukuya kana itua ria muingi. Haya the Facebook George Kanya Jubilee maka tametha ado independent maigirite aige muno bunge ni manyururie no ado independent mokete guka ruhuho ruru gutire na mundu ngata kururugamia ndatho muria ciandikitwo kama KJ arajira kuligana nake watu hawachagui chama tunachagua mtu individual. So hata mimi naona
nominations nĩ cirathukirie maũndũ maingĩ mũno na irathoga andũ meciria. Wambui wa Githurai arauga kĩama kĩa Jubilee nĩ kĩrwo ground ti kwega. Akoiga tigutheke nĩguo aroiga. Na kũngĩaga kũrorwo kũringana na ũrĩa andĩkĩte haha no ũkorwo kĩama kĩa Jubilee gĩgĩathana ihinda inini mũno rĩa mĩaka 4 na mĩeri 100. I'll not be surprised. Mũthamaki nĩ ũcagũrwo. Nĩ agacagũrwo. No ndagakorwo ena andũ a moko parliament. Yaya marahirwo tigiti. Njugire kuona kĩmera ti kũrĩa. Wanjikũ nĩ akoimĩra mweri 8 mweri 8. Na Wanjikũ ndarĩ na ũũ na mũthamaki. Na mũthamaki handũ hothe arathiĩ thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya na to gũkũ gwitũ Mount Kenya ena supporters. Atere moshi mweleke tobe tuiguane haha. Wanjikũ ũyũ ũgathurana mweri 8 mweri 8 rĩ. Githĩ to ũyũ ũrathuranire nominations. Nĩkĩgego ĩtomace. Andũ arĩa mwĩthia nomination, it is between 10 to that %. No kwa Jubilee ritarĩrĩ kũraumĩrĩte aingĩ mũno na nĩkĩo gĩthurano gĩatĩrĩrio. Tondũ andũ maumĩrĩte tarĩ general election. Nĩtuge kwa mũhano Kiambu county. Andũ arĩa maikire kura nĩ igana. Na reke tuwe ntakĩndũ andũ 400,000 angĩkorwo ndirahĩtia. Haya nĩ andũ igana maregistrate kuoya kura. Nĩ 1.2 million voters. Thiĩ metumi. Nĩ igana maikire kura. No ta 300,000 ũguo. Nĩ igana moete kura. Nĩ 100,000. Thiĩ rware. Tigarĩ kũnjũria. Rĩu hĩndĩ ĩyo nĩguo ndĩmwĩrire. Makoimũrũka kaihua na gaicukũrũ. Arĩa mataikirie cia nomination. Nĩ sawa. Gwitũ rũgũrũ Naikuru tũrorete 9 point something. Na andũ arĩa maraikirie kura matinakinya andũ 300. 600 nĩ makoimĩra. Na no ndakwĩra gaka no kaguanja mũrurumo nĩ mũkũigua mweri 8. Gaka no kaguanja mũrurumo nĩ ũroka. No rĩrĩ kũringana na ũrĩa kura cikagio gũkũ Kenya rĩ kana ũrĩa twanona igĩikio rĩ kĩama nĩ gĩikagĩrio kura mũno nĩ andũ. Nĩtiguo? Na andũ nĩ maikagia kura kũringana na no wĩ harĩa mbere tondũ ũkabira ũrĩ okuo. No wĩ harĩa mbere na aroiga atĩa. Kĩama kĩa Jubilee mũtongoria wake ũrĩ nĩ President Uhuru. Haya nĩkĩ kĩngĩkĩgiria Wanjikũ athurĩre president andũ a tigiti wa kĩama gĩake. Thikĩrĩria. Andũ mathiaga gũikia na thuti tondũ andũ arĩa macagũrirwo hĩndĩ ya nomination ya kĩama nĩ maiganĩrire. Rĩu matikomena matukũya kana marakara. No rita rĩrĩ andũ matigaikĩria thuti kana ũguo mũraiga 6-piece suit. Aca nĩ mamĩrega magaikiria mũndũ individual. Akorwo no acagũrirwo kĩharari nĩ ũgacagũrwo. No akorwo nĩ gĩoko kĩrarutire wĩra kamaka mũno. He mũndũ tagwo Njũgũna Reborn gũkũ kwa Facebook aranjĩra ngũgeithie na ngwĩre gwĩtĩkĩra kũhotwo nĩ kĩonereria kĩa political maturity. Gwĩtĩkĩra ũguo kũrathĩire. Charles Mũrĩithi nake arauga atĩ ũma ũrĩa wĩho nĩ atĩ mũthuri ũcio nĩ mũgima mũno. Ona niĩ nĩ ndarũgamĩte na Jubilee Kĩgumo Ward Murang'a County na ndatuire itua ndigũthama kĩama na ngũhunjia ũhoro wa thayũ. Ndegũthama kĩama ona gwathi ũrĩa kũrathire. Yaya mararũgamĩte maraga kũigania kura macoka mathi gũtuĩka independent rĩ. Ũkuga atĩ ũhoro wao nĩ wathiĩ nomination wahotwo wacoka wathi kũrũgama. Njugire atĩrĩrĩ kuma kĩambĩrĩria. Yes. Gwĩ kũndũ andũ marahotanĩte ĩgũtararĩ na ũkoro ũcio na koguo rũracagũrwo na kĩama no ũgakindĩrwo. No kũrĩa kũrarĩ na ũkora nĩkuo ndamwĩra ũgakorwo kwĩna andũ maretwo third force na makomana na ingĩ. A very good example nĩ tuge kuma rĩa ndaingĩrire hĩndĩ ya PNU.
gutie no kora na ndu hindo macagura na thuti ona hindi atieni gutie no kora no rita riri and I'm very sorry turathi gwikiria mugathe president na kiama kia Jubilee no kuma hau no nyita wega muno uthikiriria wega muno kwiragwo maitho ma roho mona ake roho ma mwiri mona ake mwiri ma muteti mona goteti bas Jubilee gwikinya next year ndikwenda kuga muno no kuri gwati ndikwenda kuga muno ugatu ndamwira gwikinya next year ni gukora kwina ituika na mujigua wega muno athikiriria na nikio kiratumire njae kurugaruga tweterere ituika tondu he hindi ituge icio cirahagurirwo cigakorwo cigĩendererwo cinyitirĩre nyũmba itanahaguka. Thangi mucimiwa ndera tutirihe andu a Njoro magakuririkanaga na ki kia mbere ni kindu gitagwo thayu kana security kwĩiguithania andu othe a Njoro tondu Njoro ti ya rũrĩrĩ rumwe ni ndiamenyitĩrĩire ona ũngĩririkana kuma rĩrĩa ndaingĩria Moro haro nĩ yathirire. That's my greatest achievement. Ya keri nĩ kĩndũ gĩtagwo ũramati wa kĩgĩna kĩrĩa ndĩhokeirwo nĩ mũingĩ kana kĩrĩa ndĩrahetwo nĩ thirikari kĩndũ gĩtagwo CDF in the entire South Rift region. Njoro constituency nĩyo ĩrarĩ namba ĩmwe na tũraheo ngerenwa na tũraheo certificates. Na mũingĩ wagĩcoka gũkũrega nĩkĩ? Ti mũingĩ wa Njoro ũrandegire Kamau witũ. Nĩ ndaũkunyĩra ndakwĩra haha ũrĩa gwathire na mbere. Gĩthurano gĩekirwo nginya thaa 11 cia ũtukũ. Thaa 11 kwĩ andũ maikagia kura. Kwĩ andũ maikirie kura makĩria thabarĩ 10. Na nĩ moigaga tondu mundu agithii haria aranengerwo kia meri kia matano ungigithie thabarĩ 10 ri ukinengerwo matano ri icio ithe ti 5,000 koguo nikio ndakwira kiria gatumire kurugama kana kurugaruga na maundu macio uragweta ri mekikire umeroreire riu ni tondu mathira mathire ona kwacokire kumenyeka kura cia kiuna kuria ciarutirwo na cigĩcinwo ciacokire kuonekana iria ciahurutirwo nĩ rũhuho. Ingĩagithire atĩ gũtinda ngĩka atĩ na tondu harĩ kinya ihinda nĩ mũrĩũka gwetherera kĩ ituge icio ihinda rĩrĩa rĩrĩkinya. Kĩreke mũcimo nĩgetha nguohore nĩ warora rĩ warora bũrũri wothe rĩ to gũkũ twaragia rũthiomi rũrũ rĩ nĩ ũrona Jubilee tekwĩrisha NASA niĩ kĩrĩa ngenda kuga gĩ-summarize kana na njĩra nguhĩ kũrĩa twanyitĩrĩire 2013 tũrĩ ona kuo na nĩ tũhotete kũingĩra kũrĩa kwarĩ kwa NASA kũrĩa moigaga nĩ stronghold ciao kũndũ gwĩtagwo ta coast. Koguo na njĩra nguhĩ rita rĩrĩ Jubilee nĩ tũgakorwo we are targeting gũkorwo twĩna over 7% and above. Niĩ kĩrĩa ngenda kũtiriha nakĩo no kwĩra mũingĩ ũgetĩkĩra kumbũrũrũka kaihwa na gaicũkũrũ hĩndĩ ya general election
tondu iyo no yongo ira tungiko twi nayo o bara ni matharaita mara mahuthagiru ya uteti ni kindu gitagwo kura na kumira koguo ni ndina confidence ati Uhuru Muigai Kenyatta no agathi ne guthi na mbere na itina ria keri na ria muico angikora andu ni makoimira angikoro na nie ndumiriri yakwa uma wati ni makoimira kiu kira ndiathi kuhunjia ni ati umirai kana mumarwo umirai kana mumarwo. Asante ndege mheshimiwa. Asante na ndego sharia rege. Asante ndege muno ucio ni mheshimiwa Joseph Kiuna Joro 1 na wakuma kuria Joro itora ria county ya Nakuru tukwaragia cio teti bururi-ini muroreri ni weiguira ndigoteterithia muno no kuona kimera tikorea ego ndego mheshimiwa agweta na ni yumbukaga ona eribute na kwihindi mukoragia ituge cieha ciathireko nitugucokera gibindi giki mathaa matwitikiria ithaa ria 8 nginya thaa 10 cia hwaini ithaa-ini riri Njoroge wa Githĩnji maraingira na ndagĩtarĩ Inyathi Okibe marĩrĩrie ũhoro wĩgiĩ mũrimũ wa cancer no mbere yo Jimmy Mogo nĩ egũtũringithĩria nyĩmbo ciganona na tũkĩmũmenye makĩria tita gũkũ kuma guo njĩtagwo Kamau wa Kang'ethe thiĩ na mbere na kwĩrorera Inooro Rũcinĩ.